Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege maugĩte gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa mũbango ũyũ nĩ kĩrĩku na kũrĩa gĩgũkorwo na indo nginyanĩru cia kĩrĩu ta marĩrĩ ma ICU, theater na ingĩ nyingĩ. No na kũhana oro ũguo, Sabina augĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩbatiĩ gũkorwo ikĩgũra macini ingĩ kuona thibitarĩ ingĩ cirĩ na macini ici na citikoragwo ikĩhũthĩrwo mũhano mwega arĩ thibitarĩ wa Kenyatta. Within the next 10 days, the CT scanner is going to be working. If it's commissioned, then that means you can come and get all services at this point. Nĩeranĩire kũgĩa na gĩikaro na kamĩtĩ ya kĩgĩna nĩguo gũikia ihoya kũrĩ mbunge gũtigĩrĩra mĩhang'o ya thibitarĩ wa Kenyatta nĩ yambĩrĩria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, kuona makoretwo makĩhũthĩra mabilioni ma mbeca kũgũra macini iria itakoragwo ikĩhũthĩrwo. It has been lying there unutilized because of lack of around 600 million shillings to start up. And we are spending billions to do ICT. So for us, we have to make very critical decisions now as a committee and ask ourselves where is the priority. Oho, nĩ hithũrĩtie atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ kũgĩa na gĩikaro kĩnene na maminista a kaunti ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na aruti wĩra sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ciothe nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mangĩgacĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ guothe bũrũri-inĩ. Thika is not only the hospital that we are going to visit. We got another report from PKF that some hospitals 3 years down the line they have not utilized the MES equipment. So we'll go. We are going to go all the way to Pokot and all the other areas. Nĩ athiĩte na mbere na gũcokeria thirikari ya Kiambu ngatho nĩ kũrugũria macini ici cia kĩrĩu thibitarĩ-inĩ ũyũ na kuuga macini ici nĩ igũkorwo ikĩongererwo mathibitarĩ-inĩ nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano wa arwaru mathibitarĩ-inĩ. We are hoping Thika will be a leading hospital that can be our small India, that can be a referral. We need to offload the burden at Kenyatta National Hospital. Augĩte itanya rĩao inene nĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ Akenya othe. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Wanjikũ wa Wanjikũ.